kiambiriria kia ugi kwiragwo ni gwitigira Ngai tukiambiriria mweri uyu mweru wa gathano twitigire Ngai na kiatuhe ugi tuhote gutobora muturire-ini. Muthenya wa muthe bururi-ini wa India marakungwira marigitari mao na ithuĩ gũkũ bururi-ini ni turamukungwira manathi na marigitari mwakiria muno ihinda-ini riri ria kuhurana na murimu king'uki wa coronavirus. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeki ngĩkũnyita ũgeni mũno makiria gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro gĩtaũ na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mwathĩrĩri na njĩra ya ciko wa Gaki wa Muthoni, na tukiambĩrĩria thukuru ciahota kwaga kũhingũrwo na ihenya mũgarũ na matanya ma aingĩ kuona namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Akiaria thutha wa gĩikaro na inyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, Minista wa Gĩthomo George Magoha augite ndereti nene igukorwo ari guthingatithia watho wa kuraihaniriria arutwo, na oho akiuga thirikari cia county hamwe na aciari makiuga matirenda thukuru ihingurwo o kinyagia thirikari ihote kurigiriria gutherema kwa murimu uyu. So here is to tell you that this is a continuous process that involves every stakeholder, and the most important stakeholder, and unfortunately or fortunately, is the Ministry of Health, represented here by Dr. Umbajo, and by extension Dr. Mwachonda, who represents the union. We know that we have said in the past that they have produced a certain protocol that we must all comply with. And today, we started with many options, and we have kept on narrowing the options. And today we have discussed the options that are according to what is happening in the country as at the moment. As you are aware, a few days ago, we had a peak of 278. And since that time, we are in the hundreds. We have also been reliably informed this morning by the doctors that the peak is likely to come in September, and by the grace of God, perhaps taper down around January. Taking all those factors into consideration, including the fact that the good government of Uhuru Muigai Kenyatta has taken the children to school. Every child went to school using the 100% mop-up transition. Therefore, the children are at school, and the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school. So we have reached a consensus. It is not my place to tell you which consensus we have reached, but in good time, the owner of the process will inform you which consensus we have reached. Is there any question? Ucio ni Minista wa Githomo George Magoha akiaria uhoro wa kuhingurwo kana kwaga kuhingurwo kwa mathukuru. Tugikara o riboti-ini ya mathukuru, aciari kaunti-ini ya Uasin Gishu ni moritie thirikari itigirire thukuru ciothe ni ciathingatithia mitaratara yothe ya kurigiriria gutherema gwa king'uki gĩa COVID-19 iria yendekithitio ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ mbere ya mathomo macokereirie. Aciari acio maugite mena guoya kurekereria ciana ciao icoke thukuru, makiuga ciaya gukorwo gwati-ini wa kugwatwo ni homa ya coronavirus. Mwiruri wa Kang'ara ena riboti ino makiria. Thutha wa king'uki gĩa COVID-19 kuingira gũkũ bũrũri-inĩ, mathukuru mothe nĩ makanyirirwo na kuburi itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo, itacokia rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩagithia toro maabitha Ministry ya Gĩthomo magĩcũrania ũrĩa mathomo megũcokereria nĩguo arutwo mahote gwĩka igeranio cia gĩbũrũri. Aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha Ministry no gũkinyĩrĩria mathomo maya gũcokereria mweri wa kenda, ona thengia wa gũkorwo thukuru itithingatithĩtie mitaratara yothe ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Kwa shule za public watoto ni wengi zaidi, hata kwa darasa moja unakuta darasa ni kadogo na watoto wamefinyana kabisa.
Kama kwa kiti moja wanakaa watoto watatu, kuweka social distance itakuwa gumu sana. Kama hapa Eldoret kuna shule zingine watu ukiangalia distance ile watoto watasoma naye huko ndani huoni, klasi moja iko na watoto 50. Gukiri uguo ni maikitie ritana kuri thirikari makienda teithiriria mathukuru mothe guthingatithia mitaratara eno mbere ya marekereirie ciana ciao icoke thukuru. Labda serikali ijitolee tu iweke madarasa mingi ama wajue vile watatawanisha watoto, lakini kwa saa hii hata wakiambiwa waweke social distance haitawezekana. Tena kujinunulia maski, kama mzazi akiambiwa anunulie watoto, akona watoto labda 4 5, wataweza kwa sababu chakula nyumbani ni gumu, tena ikiongezwa ni maski ati kununua itakuwa tena gumu zaidi. Maya mokite oriria nyitite mimatiganite ruhonge-ini rwa githomo makoretwo magikararania iguru rigie riria thukuru ibatie kuhingurwo amu king'uki gia COVID-19 githiete na mbere na kwiyenjera guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Ngatho muno Muiruri wa Kang'ara. Tugithie na mbere, arimi ni mathiete na mbere na kugathiriria ikinya ria thirikari kuhingiriria iria riria ria raithi riumega mabururi manja, makiuga ati ikinya riri ni ritumite makorwo na umithio munene. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ni arathie na mbere na kwaraniria na arugamiriri a thothaiti itiganite kaunti-ini ya Murang'a, na riu reke tunyitanire nake atumenyithio ria arimi magunikite. Wambui ngehoka ni uranyamukira na njira igwete, ihinda riri ni riaku utwire uria urimi na makiria muno urimi wa iria urathie na mbere mwena wa Ndigi Maguru. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe kanya nĩ twacoka ikereka rĩa kerĩ tũrĩ o itũũra-inĩ rĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkire gũkũ o kĩroko rĩrĩa tũcerire handũ hetagwo Kangarĩ Dairy Cooperative Society, na tũgũkaga gũcerera aruti wĩra hau o ũndũ ũmwe na arimi a iria. No akiona thutha wakwa hena ng'ombe, na umuthi ndĩra tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũkamo na kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũkamo wa ng'ombe, na tũranyitanĩra na arimi arĩa makoretwo magĩtwara iria harĩa Kangarĩ, na nĩyo ndĩri ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, ndĩri iria ciambĩrĩirio nĩ gavana Mwangi wa Iria hĩndĩ ĩrĩa athondekire kĩganda kĩa MCC kana Murang'a County Creameries, harĩa matwaraga iria rĩgagĩtuĩka rĩa gũthondekwo na gũgĩtwarwo nginya kũndũ na nja kwendio. Tũnyitanĩre nao matwarire tondũ nĩ maracokeria thirikari ngatho mũno, kuona thirikari nĩ ĩrahotire kuga atĩ iria rĩrĩa riumaga na nja wa bũrũri na rĩgoka gũkũ na bei ya raithi rĩtigũcoka gũka, na nĩgetha arĩmi aya ũhoro wao wa ũrĩmi wa irio tuĩke wa gũkĩra. Karibu sana, rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ twĩhe ũhoro wa iria rĩrĩa rĩraumaga na nja. Njĩtagwo Jim na Mugambi wa Moses, nĩ chairman Kangarĩ United Dairy. Nĩtũkenetio nĩ thirikari itũ ya Kenya nĩ ũndũ wa gũtũhingĩra iria rĩrĩa riumaga na nja, tondũ rĩathũkĩtie bei itũ ya iria gũkũ bũrũri-inĩ, na tũraigua tũkenete mũno na thirikari Ngai amĩtũrie na mĩkĩre hinya nĩgetha ĩhote gũtũtwara na njĩra ĩyo. No nĩ tũrĩ na request ĩmwe tũngĩenda gwĩkĩra ũhoro wĩgiĩ irio iria tũheaga ng'ombe citũ, nĩ tondũ magoti rĩngĩ nĩ makoragwo me igũrũ ma raw materials, igĩcoka gũtũkinyĩra tũgakinyĩrwo nĩ irio ciĩna mbei ya igũrũ mũno. Koguo no tũhoe thirikari ĩtĩkĩre gũtũcokeria magoti thĩ, kana makũngĩhoteka yeherie magoti ma irio cia ng'ombe, nĩgetha ũhoro wa irio cia ng'ombe ũhote kũgĩa raithi, mũrĩmi benefit ahote gũteithĩka na ũhoro wa irio cia ng'ombe. Nĩ wega mũno chairman, ũka twarie nawe tuhe ciugo igĩrĩ nawe ũrĩ mũrĩmi wa iria, na nĩwe nginya secretary kũrĩa Kangarĩ United. Hamarĩtwa njĩtagwo Purity Wangarĩ, na nĩ secretary thĩinĩ wa ndĩri ya Kangarĩ United Dairy, and also nĩ treasurer wa MCC County Murang'a County Creamery, na nĩ tũkenete nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo twĩcirĩtio nĩ thirikari itũ kuona rĩu magoti kuona iria rĩa na nja rĩkinya nĩ kũrũgamio thogori itũ ya iria nĩ ũkorwo ĩkĩagĩra, na mũrĩmi wothe wa Njikũ nĩ ũkorwo agĩteithĩka, na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Nĩ ngũkena tondũ ũndũ ũyũ witũ kwanja gwitũ mũno gũkũ gwitũ Murang'a, o tũrĩa gavana atwĩciririe akĩona nĩ tũrakorwo tũgĩthĩnĩka na twaciragia ũhoro wa macani tu, na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtherema na tũgĩthiĩ na mbere, tũgathomithia ciana tũtarĩ na thĩna, na tũkahota gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ, mĩtũrĩre itũ ĩkagacĩra na tũgakena tũgacokeria Ngai ngatho. Tũkĩhoya nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere makĩria rĩu ona gũthiĩ na nĩ wega ũka treasurer ũtwĩre ciugo igĩrĩ onawe. Nĩ ndĩrona no ng'ombe ũrahĩtana nayo hau kinya ikinya rĩmwe haha,
ciugo igiri tutukirikia Thengio muno ri turecera wa Kangari United na ningukena muno muno ni undu uria tuthiete na mbere ngai atuhotithia gukinya tukinyete ithuĩ hamwe na arĩmi arĩa matũrehagĩra iria na kĩũndũ kĩrĩa kĩrekirwo nĩ thirikari itũ ya Kenya gĩtũkenetie mũno kuona iria rĩtigũcoka kuma na nja tondũ nĩ twĩhotete twĩna iria rĩingĩ mũno tũrarĩma gũkũ gwitũ na market yoneka arĩmi nĩ megũkena mũno ona rĩu nĩ mambĩrĩrie gũkena ona ngorwo tũtirĩ tũrona mbia igĩũka kuma na nja ũguo thirikari itũ ĩragwetire orĩ nĩ mambĩrĩrie gũkena nĩ ũhoro ũcio niĩ ta tũrecera nĩ gũkenio nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere mũno gũkũria kĩganda gĩkĩ gitũ harĩa Kangari United nĩ tũrenda gũkũria nĩ twakĩte tũkagũra ploti na nĩ tũreciria tũngĩona ũteithio na tũteithio nĩ mũndũ ũgĩtũteithĩrĩria no tũige macini ya gũtukania irio nĩgetha tũheage ng'ombe citũ irio iria ciagĩrĩire tũkona iria. Thank you mũno. Tũkũnyitanĩra na arĩmi acio ũngĩjĩtĩkĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ ũthikĩrĩrie wĩigue nginya mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire harĩa Kangari United agĩtwĩra atĩ we atũraga anyuaga njohi nginya kũndũ abutĩtwo wĩra handũ hangĩ no nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩarehirwo kaunti ya Murang'a nĩ gavana Mwangi wa Iria ĩtagwo Kasuba agĩtuĩka wa gũthondekwo kana nĩyo twĩtaga rehabilitation na thaa ici nĩwe ũrũgamĩrĩire Kangari United. Nĩ tũkũnyitanĩra mathaa-inĩ macio ma hwaĩ-inĩ ngĩkũhe ũhoro ũcio mũtambũrũko-inĩ witũ ũguo ũikare we mwĩroreri wa Kameme TV ũtege matũtamba ũikare haha Kameme TV tũkorwo tũgĩkũhe rũgano rũu handũ-inĩ ha mũribica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Kangari gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi nawe mwĩroreri wa Kameme TV no akĩigua nĩ werirwo riboti cikinyanĩire cia kuma kaunti ya Murang'a. Tũgĩthiĩ nginya Rware itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamwathi thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mwendwa wake na gũcoka kwĩyũraga. Kũringana na mwene mũciĩ kũrĩa Eric Mũrĩithia arandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia na gũkama augĩte atĩ okĩririo nĩ kwania kwa ng'ombe nĩ ũndũ wa gũcererwo gũkamwo na nĩguo athire gũkĩria mũrĩithi no akora mũhiki ũtemangĩirwo riko na thutha gũkora mũrĩithi ecurĩtie mũtĩ-inĩ wa mũkondobia thutha wa nyũmba yake. Kwĩna ikuũ ithatũ cionekete gũkũ ikuũ igĩrĩ nĩ cia kũragana na gĩkuũ kĩmwe nĩ kĩa mũndũ kwĩruta muoyo. Nĩ tũranyitire ũhoro ũcio ira na speed twĩnake haha arakĩmobilize thigari ciake na maroka. Gĩkuũ kĩa mbere marakora nĩ mũthuri mũkũrũ tũrahete mbeca cia kũrũ oka gũkũ aratunywo nĩ kĩmwana agĩthiĩ gũgĩtia na banga gwĩciria nĩ kĩramũcindire hinya na kĩramũraga na kĩmwana kĩu nĩ tũnyitĩte twĩna kĩo nĩ tũreka investigation nĩgetha gĩkinyio igoti-inĩ anytime. Gĩkuũ gĩa ikuũ ici ingĩ cia kerĩ nacio nĩ tũripoteirwo nĩ mwene mũciĩ ũyũ rĩrĩa aiguire ng'ombe cikĩania oka kũrora nĩkĩ akora ng'ombe icio citikamĩtwo na nĩguo athire riko akora mũirĩtu wa mĩaka ta 37 ũguo kuma Teto kũringana na kĩbandĩ gĩake mũrage na rĩu rĩrĩa akĩhũrĩire ripoti ya borithi speed tena nĩ acokire o gũkũ na agĩkora nĩ mũirĩtu nĩ mũrage na magĩthiĩ kũrora compound makora mwanake ũcio ũramũragire wa mĩaka ta 36 ũguo nake nĩ eitĩte. Rĩu hau twakona ho twĩna ikuũ igĩrĩ. Rĩu nĩ ingĩenda kuga pole mũno mũno kũrĩa aikari a gĩcagi gĩkĩ na nĩ ingĩenda kũria mũno andũ aya ethĩ na nĩ kuga ndĩraiga atĩ ona ithuĩ ũguo mũtuonaga ona ithuĩ twĩ challenges citũ ona ithuĩ twĩ maũndũ maitũ matũthumbũraga no nĩ tũkoragwo na indo igĩrĩ. One, nĩ tũhotaga gũ control our anger marakara maitũ ũga control mũno na wa kerĩ mũno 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 nĩ ũkamenya atĩ muoyo ũyũ wa mũndũ ti wa nyamũ. Ikinya rĩrĩa ũrenda kuoya ũkamenya wega mũno atĩ ũcio ũrenda kũraga nĩ mũndũ tawe. Nĩ ndeto yake mũno kuma mwena ũcio wa Kĩamwathi Nyĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere Akenya nĩ mathingatĩtwo kwambĩrĩria kwĩruta gũikara na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuona nĩ kĩanĩrĩirwo gũkorwo na ũhoti wa kwaga gũthira na gũtũra kwa ihinda iraya. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i o ũndũ ũmwe na wogendi na Jibalala
nĩo marutĩte rĩtana rĩu ihinda-inĩ rĩa kũrugũrio kwa mĩtaratara ya kũhingũra rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ, makiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrĩ na ũmenyo wa gwĩthema na gũtheremia makĩria gwa kĩng'ũki gĩkĩ, noguo magathingata a Kenya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mbere ya ndũmĩrĩri ya President Kenyatta kiumia gĩũkĩte ĩgiĩ kana bũrũri nĩ ũkũhingũrwo kana ca. When we started this journey over 100 days ago, we didn't know what we expected to do. We did not know the safety measures that we should take, but the curve has been a steep one in terms of learning. But we have learned. We now know that it is possible to conduct your business as long as you are within and operate within certain measures. We now know that it is possible to have a meeting like this one if you can keep your distance, if you can wear a mask. We know that. Therefore, if we know that that saves you, there is then no reason why we cannot have the meeting. And I want to keep it as simple and as practical as that. The measures put forward by Ministry of Health. And there are four pillars or 4 principles about wearing a mask, washing your hands, social distancing, yes. And for travelers international is you need to be inoculated with the COVID certificate. That's the only thing we need. Those are key issues we need us to follow. But I think we are very clear. Today is a great day. We are saying that Kenya is safe and we have safe travels in Kenya. We welcome anybody to come and visit Kenya. But the first people to be travelers and to be the tourists should be the Kenyans themselves. The issue of individual responsibility is very important. You yourself as an individual, caring about your own life and the life of your neighbor and the life of your family members is fundamental. The spread of the virus remains on the increase with far-reaching social and economic effects that threaten lives and livelihoods. It's now a reality that the virus could become endemic, and we must all be prepared to live with it and resume normalcy under the prevailing circumstances as global efforts to find vaccines continue. As a government, we have introduced a raft of measures to keep our economy afloat, with tourism being among the top priority sectors. And these have been outlined by my colleagues before. Thiĩ na mbere nginya rĩu mwena wa Naikuru, atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Naikuru nĩ matetetie itua rĩa thirikari ya Naikuru na honge cia ũgitĩri rĩa kũmeheria barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue, makĩheana itũmi cia kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno, na rĩu reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Wa Ng'ombe wa Maina ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, ndĩrenda ũtwĩre ũrĩa atwarithia a bodaboda mararakara nĩ ũndũ wa kweherio mwena ũcio wa barabara ya Kenyatta Avenue. Mobi wa Wanyoike na otoguo arakorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme Tv nĩ atĩ ihinda-inĩ twĩhandĩte thĩinĩ wa barabara ya Kenyatta Avenue thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, na kũrĩa kũrĩ na gĩthagathago gatagatĩ ka atwarithia a bodaboda na maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na maabitha a kanjũ. Gĩtũmi kĩnene kĩa ndeto ĩno nĩ atĩ nĩ kwĩrĩga kiumia kĩhĩtũku kana ciumia igĩrĩ hĩtũku gũkorwo kwĩna gĩthagathago kĩa gĩkundi kana gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kuma matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Naikuru, na kĩrĩa mũno kĩũĩkaine ta gĩkundi gĩa Confirm, na kĩrĩa gĩkoretwo kĩingĩrĩte thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, na kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia mũingĩ na athii ona hĩtũkĩri na njĩra ya kũmagutha ibeti cia oro ũndũ ũmwe nĩ ndĩrĩa makuĩte na moko, na makĩria marakorwo magĩthara na motorbike kana magĩthara na nduthi. Makĩria moguo ndeto yothe karĩkĩrĩra na atĩ andũ arĩa othe makorwo makĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa barabara ĩno ya Kenyatta Avenue thĩinĩ wa taũni ya Naikuru makorwo makĩehera. Reke njĩtĩkĩria mwĩrori wa Kameme TV ngorwo ngĩnyitanĩra na ene ũhoro makorwo makĩmenyithia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na kana hihi tũkorwo tũkĩmenya kana nĩ amwe wa arĩa nĩ ekinaĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Kwa njina rĩtũ tũkĩmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ inyuĩ mũraiya kana nĩ amaraiya, na nĩkĩ kĩratũma mũingatwo thĩinĩ wa taũni. Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Simon Njoroge. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Naikuru, tũtirĩ tũramenya haca ithuĩ arĩa tũkuagĩra gũkũ thĩinĩ wa taũni ĩno, tondũ na kwa stage ithuĩ nĩ tũyaine, oro na thirikari nĩ moĩ tondũ nĩ marĩ marĩtwa maitũ, ona gwa county nĩ marĩ marĩtwa maitũ, ona borithi nĩ marĩ marĩtwa maitũ kũu kwa OCS. So nĩ tũyaine ithuĩ nyewe hatirĩ mũkora, tondũ tũngĩkorwo tũikarĩte stage kwa mĩaka 10 nĩ tũyaine wega mũno. So kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩtũmi gĩa tũthumbũrwo tũtirĩ tũramenya haca nĩkĩ, na nĩ tũngĩenda kũmenyithio. Wa kerĩ, nĩ ingĩenda kwĩra thirikari itũ atĩ
matige gututindika na gututindikiriria kona-ini gwa kahinda gaka tondu ona mihuko gutire kindu ona gikuo ni ugire thegi wa ngamini ungiara gutire ona riwa ko rĩarĩte gutiko gwe kindu so tutire na kindu twina kio matige gututindika ona nginya thani ya kuria andu ingi matirahota kuigirira metha-ini ya ngatho hingi nyitana na muthia mwirori wa Kameme TV agitumeithia niki kirathi na mbere ni mwethete kihonia kia ndeto ino ni moraniri na atongoria kaunti ya Muthubari mukithe kihonia kia ndeto ino ya kwagagi hamari twajitagwo Cega wa Nyoro muthenya wa ira ni turari na county commissioner turari na nene akwa Muthubari turariria horo wa undu uyu arafu rucini gwakinya turaria rucini gwakinya matwira turare banganite uria tugukorwo maundu megukorwo maikarite gwakinya rucini ithu twarigwo uria turaritie ira maundu makorwo ni macenjirie tondu gwatuika turatwikite andu ma stage matikuhutio andu metagwo hari andu twitaga tanga moruraga matari ma stage nio guratwikite nio mekwirwo makinya maria maritu no ndu gwatuika rucini gwakinya andu othe ama stage merwo maume twarigwo ni kiki na tutiraritio muthenya wa ira niguo kwina gikundi kiragagia andu gikihuthira motorbike thiini wa tauni ya Nairobi kwina gikundi kiragagia andu guku kiretwo confirm nikio kiratuma nginya ithu ene boda twambie kuingatwo guku tutekumenya nginya niki gitumi na ithu nginya borithi ni matoi maritwa maitu mekoria gwa county commissioner mekoria gwa borithi megwa kanju riu ni turarigwo niki gitumi marakorwo magitwangangiria mwiroreri wa Kameme TV na mundu gutwo mumbi wa Nyuike ni ndeto tuko tukirumanira nayo na riu aya ti ambire ukorwo makiagagio hari urutiri wa wira thiini wa barabara ino ya Kenyatta Avenue kimia kihituku ni twakoretwo tukiaraniria na andu aria makorwo makiendia mbeko cia kuhumbira kanua na maniuru na aria makoretwo makiagagio makiro matire na rutha kana marua ma ukorwo makirutira wira thiini wa barabara ino ni ndeto ironekana ona thengi ya moritu maria magumeire muigi kana moritu maria marite na kugumira mu Kenya thirikari kana muno makiria maabitha kanju no marathio na mbere na kumagagia aya makiuria kana andu a motorbike ndu manarire mbeko makirikorwo na gikaro gia kumenya kihonia ni kikuona ta ya motorbike maruga ni moyaine uguo matirona gitumi kia gukorwo makiagagio ni report tuko tukirumanira nayo mathaini maingi na mathaini mangi na makiria muno gwetha report kana gwetha uge na macokio ma urugamiriri wa honge cia ugitiri oro ndumwe na maabitha a kanju no ihinda-ini riri njitikiria ngoro gigucokia mwena rungi wa studio kuri mundu gwitwo mumbi wa Nyuike adini amuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigothwa Mwangi itore kongetwa ng'ombe wa Maina kuriwe Mumbi ngatho muno wa ng'ombe wa Mwangi kuma mwena ucio wa Naikuru no tugikara o kaunti-ini iyo ya Naikuru amemba a gikundi gia Saki gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru ni amwe a andu aria magunikite na mubango wa thirikari wa kuhura njeki urimi wa mahiu uri itanyari guthaitira atumia na mbeu njithi urimi-ini uyu na makiria icagi-ini cia kaunti ya Naikuru atongoria gikundi giki ni matugiritie ikinya riri ria ministry ya urimi wa mahiu makiuga ni ugukorwo ukimaguna na njira nene Wambui wa Maina ena riboti ino makiria Gikundi gia Saki ni kimwe kia ikundi 20 iria igunikite na mubango wa ministry ya urimi wa mahiu na kiria kiri na amemba matanyihire 500 aria mamukirite kigina kia urimi wa mburi muthemba wa Alpine uria ni wa gikiro kinene kuringana na muikariri giti wa gikundi gia Saki Ruth na Male kaunti cia Nyeri na Murang'a ni ciahurire mubango uyu njeki thutha wa kwamukira mburi cia muthemba uyu wa Alpine mwambiriro-ini wa mwaka uyu. Tulianza tukiwa wafugaji wa ng'ombe tukiuza maziwa tukiwa pamoja kama kikundi na bado tunaendelea na hiyo maneno ya kwa hii mradi ya NARIG tuliingia wakati tulikuwa tunapata mafunzo kupitia kwa Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries. Wakatuambia kuna mradi inakuja, tukaandika proposal, tukaqualify kupata mbuzi 1,100. Wakatunulia mbuzi na hao mbuzi tulihitaji wakuwe mbuzi wa maziwa. Na mbuzi wenye tulinunuliwa ni wale wa hali ya juu tunawaita kwa kizungu pedigree goats, dairy goats. Na Male ni atutaririe gitumi gia kurithia mburi muthemba wa Alpine handu-ini ha ng'ombe na oho gikundi giki ni kiamukirite mathomo ma njira cia kuhurana na tutambi mirimu iria igumagira mahiu hamwe na njira cia kugiririria mirimu. Tunaona mara hii ng'ombe inahitaji sehemu kubwa, mbuzi inahitaji sehemu kubwa ya kulisha. Sasa kama vijana mtu akipata yake moja at least ataweza kulisha jamii yake na atapata mapato na hata hiyo maziwa atauza ya mbuzi. Afitha murugamiriri wa urimi wa mahiu gicigo-ini kia ubunge kia Molo Samuel Kenywa ni aratariria uria muthemba uyu wa mburi ugunite arimi na njira nene hamwe na kuongerera gikiro kia iria kuma kuri mburi ici. So kwa upande wa dairy production matumaini yetu kwa upande wa mbuzi tulitaka kuinua kikundi sababu tuko na shida ya kupata breeding stock katika area hii yetu ya Moro.
Sasa tukaonelea tukishika hiki kikundi tuwa promote kabisa wakuwe breeders, waingie ile kiwango ya kufanya breeding, watakuwa wamesaidia community ya Moro sana, sababu most of the times hata tukitaka kutafutia mkulima mbuzi wa maziwa lazima tutafute kutoka nje. Oho Kenywa ni atogirete thirikari ni gutigirira ati mbeu njithi na atumia ni maguneka na urimi uyu, na oho gutigirira ati ni ciahuherwo dawa hamwe na kurigitwo niguo kugiriria mburi ici kugumirwo ni tutambi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Maina. Guku gwa Kameme TV tukoragwo tugikwirira gukorwo tukihungura matura mothe bururi-ini tugakumenyithia uria kuhana. Riu tukiuma kuu Naikuru tuthie riu nginya kaunti-ini ya Kiambu kuria atungatiri kaunti-ini iyo ya Kiambu moretie mutongoria wa bururi ahingure bururi na makiria makanitha makiuga riu ni mahoteire nyumba kuona aingi ao mehokaga muhothi na kuma kanitha ciahingirwo matikoretwo na njira cia kuigirira thani ya irio metha-ini. Muringi wa Ngure ari na riboti ino makiria. Igongona-inĩ rĩa gũtuga atungatĩri na indo cia kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ngũriba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika ya irathĩro nĩkuo atungatĩri aya marekinyĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Atungatĩri aya rĩu maugĩte nĩ mahũtĩire nyũmba na rĩu makĩendekithia mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ahingũre makanitha makiuga kuma rĩrĩa ciahingirwo kuigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ gũkoretwo arĩ kĩbarũa kĩritũ. Makanisa pia iweze kufunguliwa ili hata washirika wetu waweze kuenda katika makanisa. Wengi sana wako na depression, wengi sana wamekuwa katika hali hii ya miezi mitatu bila kusikia neno. Mutungatĩri David Kariuki Ngari ũrĩa ũratabanĩtie igongona rĩrĩ augĩte ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũthomithia Kenya njĩra cia gũikara na mũrimũ ũyũ ũrĩa augĩte ndũrathiraga watĩra. Getha andũ mahote kwĩhe irio, atungatĩri matige gũkorwo marĩa hũtu, nĩ maheagwo kamũhothi na nĩ kamateithagia, nĩ maheagwo gacunjĩ ga 10 na nĩ kamateithagia. Nĩ tũkũria tũhingũrĩrwo na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wake MCA wa itũũra rĩrĩ Joakim Jama nĩ ũrĩtie mehererio mũgĩko ũrĩa ũramagirĩrĩria kũingĩra taũni ya Thika kũrĩa mangĩona mawĩra. No tondũ ũguo maũndũ mathiĩte nĩ tũkũmũhoya Uhuru Muigai wa Kenyatta ahote gũtũcongeria mũgĩko ũyũ wĩ haha utwaro harĩa mũhaka-inĩ wa Ngũriba na Machakos. Ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ yamũrirwo nĩguo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo kũhingũra makanitha, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũheana riboti yayo kũrĩ President Uhuru Kenyatta ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 cigũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muringi wa Ngure. Hau niho tugutirihira mohoro maitu maithaa rĩrĩ. Mwiroreri wa Kameme TV handu-inĩ ha mwerekeri witu na andĩki aitu a mohoro na andũ arĩa angĩ othe makorwo magiturehera mohoro maya. Ngatho muno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũike na mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. No ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũngĩaga ũgĩ hoya Ngai ũrĩa ũheanaga na ũtana na atarĩ na ũru ngoro-inĩ nake nĩ agũkũhe ũgĩ ũcio. Tucemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.